20 no tuthie ngathĩti na nondecia twanjie na ngathĩti ya Nation iyo niyo tukwanjia nayo iyo wa gweta na ni wagithio ni Dr. Paul Kifisho QBE HSC na ni professor serious motivational speaker na ni wakiri ni muriganagirwo hau Kifisho ni wakiri na ni financial advisor no tumete advisor kana consultant no advisor no korwo ni gikiro gia thi consultant ni handu guthi rugongo kidogo nena wabici ciake ikoragwo kuria haria utaringi ukaja utaringi hau uguo Panorama Consultants nyumba ĩrĩa thaka muno barabara-inĩ iyo aganagia muno tondu shabiki witu muno Kifisho na mundu nani mwega angigutara ungimuigua ayo muthikiriria wega wikira arakwira we no wagiindo tero ni haria ndutete ri kaida tigi hajetagwo flamboyant tajia ne oiga ngathĩti ya Daily Nation hena ciũria 10 na tugucithoma ciothe na iraimanire na itua ria IEBC muthenya wa ira kwanirira ati kwi maratathi ma kinya ma githurano mundu gwitwo Wesley ni athomithagia kinjaru aranjirie metagwo otese ni maratathi otese ombulu maratathi ma gwikia wa kura uragenia muno ni guthii ukimenyaga ruga iyo kiuria kia mbere kiria chairman wa IEBC wa Fula Chebukati abatie gucokeria bururi uyu gutanatuka nikiriku nikiariri niki kiratumire maratathi ma macabithio na maritwa 16 ma aria marenda iturwa 1600 cia iria ciroranagirwo guku bururi-ini ri matikiritwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. They have not been gazetted formally. Tariu ugithie Kandara andu aria maretha giti kia mubunge Kandara ni andu 14 ni tumo yothe acha maritwa mao mari thini wa ngathĩti ungenda kumenya ni amararugama tondu twina kihoto kiu tungenda kumenya nu urarugama ku na ararugama na kiama kiriku kana ararugama mundu kiumbere tungiruta horo ucio ku turita a Kenya wabere andu ni maramenya atirita ni turamenya IEBC ni regete ati maratathi mamwe ni megucerithĩrio mako guprintwo ni tondu kwina macira me igoti-ini na kwina andu makoretwo mena macira mao igoti-ini he guthii atia hau kiuria gia keri utaurire maitu on what basis were ballot papers printed without the gazette notice? Umenye muthiri wetu wa Fula Chebukati na timu yake ya IEBC magirire ona mahitukia ithia andu matiakihewa certificate ira ya IEBC ati ni ukarugama riu macoke moe andu acio the mapublishwo na tumenye ng'ania ni ararugama tumenye all the candidates na mekirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari kou nikuo ungiruta ritwa ria andu aria mararugama mundu ndangioka tari mundu angioka kura ni ararugama ri utonete ritwa riake haria ri ni hari ona umenye the legal document ni ngathĩti ya thirikari maritwa macio maratathi maracabwo maritwa mau tutendekirwo haria ha thirikari niki kiuria gia gatatu ni kiriku gwika uguo kama uri go print maratathi maya ri gutigutuma andu mathi igoti-ini tondu wa print mbere kana uroneka ta wa print mbere na niguo andu a Kenya mendete magoti thiko ici muno o kaundu igoti-ini kwi mundu ukiraga uguo taru arerorera tu asikari handu ego handu tukuga ti wa family iyo turokio haya kiuria gia kana ni riri when was the ballot printer in Greece instructed na marekire imwe na kire rangi mwiru muno to begin printing niri mundu uracaba maratathi maya kuria bururi-ini wa Greece athirwo constructed gwathwo athirwo ajie gucaba maratathi maitu maithurano eriwore undu ucio ngikuni kiuria kiega muno gia gatano why were IEBC commissioners only notified on Wednesday night about the arrival of the first batch of the ballot papers yesterday? Niki giatumire commissioners aithurano IEBC merwo utuko ti muthenya merwo utuko njoroge ati rucio maratathi maithurano ni magoka mahuragirwo thimu utuko mundu etoro rokai ukerwo kokomire na maratathi ni maroka kama utokira iroci-ini no rucio muramikira Malaysia imagine ukirwo thimu thaa mugwanja cio na ndukwihariri ukerwo kama ukira turathie kundu kuraihu muno kana undu ta yani undu urariga niki nginya karigwo ni yake thirie hitho ici niki kiratuma IEBC rute wira nduma-ini haya kireke namba ida atikirorio who from the IEBC supervised the printing of the ballot papers in Greece? No IEBC iratumire kura bururi wa Greece akarore atekwehera hau maratathi mau magicabwo. Why? Niki the secrecy around the KPMG voter register audit report. Niki giki na niki kiratuma gukorwo na hitho
kore register report ino ya andu amegwitwo KPMG niki tutaneago report iyo tumenye kura andu mahana ate okundu niki IBC reka maundu na anduma na tiko guo he register he audit ya register ya kirwo ni riri ni KPMG rwonge rwa audit register no ekitwika yari na maundu ama atatie mama kaigati riri hena kaundu ke haha niki kiratuma kiundu kiu githiurukirio ogwo iga ni gituma na itu ritarehera kiuria gia kanana ni riri Njoroge wa Githĩnji yes ni tuiguite gukirwo ng'ania ri ena gathina kana gacira ng'ania ri ni mwikuwo itonda gitwireirwo niki kiratuma twerwo ogu IBC igateterithia ati ondire na thina na mundu ucio no aruga why the insistence to clear candidates whose qualifications to vie has been questioned. Wafula wa Chebukati twire niki kiratuma uteterithie ati kamauona aume ena bege gacia yundu njuru magigia kete thini wa bururi uyu murateterithia no nginya mundu ucio arugame niki ate enyu mutikomuri enyu mutikomugiria no ne kurero ngania timu wega ndagirire kurugama kiuria namba kenda why the push to have the media take over the result tallying process ni matiga gutuingirira hau aya nikikiratu IBC yugetire negetikiria media ona itarire kirekiria ya itagwatia maumirira mayo hau no mate hau no turekererio namba 10 aya what is the commission's position on allegations of interference by political actors taura ni IBC tatwire tondu kuratuika ati ni tamuingirirwo ni atetire kana ni utetire tatwire inyu muraigwa atia riu kiuria kiria kinene biu gia gusamarize maundu macio mothe ri ni who is running this place no ratongoria mahango eno yothe ya kuhariria githurano no ni atetie ni IBC kana ni andu angi gioko ni kiao kore IBC aya netuthie page ke tuthi kwa Boris Johnson Boris page 2 Johnson 3 muthuri uyu no urari prime minister wa bururi wa Ngeretha bururi wa Ngeretha ni wa bata muno kurithio niki Njoroge nio matwathire na nituri undu ucio wa koroni tukuhanagiriria muno tondu bururi wa gwathire kana colony ri ni koragwo ni colonial masters yes colony yao colonial masters tutingiuranwo nao acha ona githungu ndona twaragia kiao na marikia ogwo magikire goko gwitu mathie ri ni twacokire tugithondeka kiama nao gitagwo Commonwealth mabũrũri maria mothe mathirwo ni muthungu makoragwo na kiama gitagwo Commonwealth na guko Africa mabũrũri maria mathirwo ni muthungu wa Ngeretha ni Kenya Uganda Zambia Zimbabwe South Africa Ghana na Nigeria ugirora wathani mundu gitwa Boris Johnson wa kiama gia Conservative ugirora kiama kia Labour ni koretwo na andu aingi muno tondu idurarora hari taruko na Winston Churchill Anthony Eden Harold Macmillan na mundu gitwa Alec Douglas Home na ningi ucoka yuka Edward Heath na mundu gitwa Harold Wilson ucoka yuka Margaret Thatcher na John Major David Cameron Theresa May na Boris Johnson actually makoretwo mari actually makoretwo mari conservative Labour yari na Tony Blair Gordon Brown na James Gallum na Harold Wilson na Harold Wilson ni okitelita ringi na wa mbere etagwo Clement Ate koguo grado igere na tumenyete muno ye miaka ino itu ri turakirikana na andu a Labour Boris Johnson Theresa May David Cameron John Major we turathoma ate Njoroge acio ni conservative ne blue red ne Labour Labour Gordon Brown na Tony Blair koguo Labour conservative ni mathanite hinda inene Ngeretha makoretwo magiathana in the recent past tigo mundu gitwo Gordon Brown na Tony Blair acia get Margaret Thatcher John Major David Cameron Theresa May na Boris Johnson all the ne akiama kigia conservative jambeno ni thomu yathomeire elite Oxford University na attitude yake yale Cavalier attitude huyo ni iriko Cavalier ni attitude ya muthemba uriku ucio tondu na head ya ruma Cavalier ni attitude ya muthemba uriku ucio tondu na head ya ruma gwakero atiriri kurumwo ahanagio na ngoro yake uiro Greased Piglet ni uri ahota ku escape
kũrĩra maũndũ nona ngũrwe ũngĩmĩhaka ũirori hatirĩ handũ itangĩgera nĩ ũragĩra maũndũ. He was once likened to a greased piglet. Nĩguo waguo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũndũ wĩ mĩnyaka mĩingĩ mũno. He's lucky, Mr. Lucky. No rĩu thaa ici mũnyaka wake nĩ ũraringire ihiga, nĩ arakinyire mũico tondũ nĩ areherire. Na nĩ thutha wa rĩrĩ wa thirikari yake kumwo nĩ ma-ministers. Mararizainire back to back. Koja he minister wake ũratũmire hanyitane. Ũrĩa araugire? The closer you get to him, the less you like him. Ati ũrĩa ũramũkuhĩrĩria noguo ũramũmena, noguo ũrathiĩ ũkĩmũnyaraga. And the less you can trust him. Nĩkĩ kĩramũrĩire by the way, nĩkĩ arekire tondũ nĩkĩrio photos. Heto controversy akoretwo nakuo. Tarĩu eka mũcemanio gekĩtwo kũndũ na agĩũka kuo na kwana mĩtugo mĩũru yekirwo andũ arĩa marĩ kuo. Rĩarĩ iruga na kwĩ COVID. Kwarĩ iruga hĩndĩ ya COVID. Na nĩwe prime minister na nĩwe ũrutĩte watho akauga andũ matigathiĩ iruga. Agĩthiĩ iruga rĩu na atĩ kwarĩ mĩtugo mũthemba ũũ. Mĩtugo mĩũru. Aya tũtikũhota kũmĩanĩrĩra. There was a man who was touched in the groin inappropriately. Taura. Sadiko kiria hau. Kĩndũ gĩa gĩthũngũ. Tuge ikarego na gĩthũngũ. Yani rĩu ndĩraigua ũrĩa kũratiĩka. He really does let everyone down. At every point he really does mislead you. Ndĩraigua ũrĩa ũrakuhĩrĩria mũndũ ũyũ rĩ. No gũthiĩ na mbere kũmũnyarara. Na arĩ mwandĩki wa mohoro, arĩ ta ithuĩ, arutĩte arĩ journalist na anandĩka mũno maũndũ megiĩ single mothers, homosexuality na British colonialism. Ena miaka 58 na hĩndĩ ĩyo arĩ journalist nĩ arĩga kwandĩka ũndũ exaggerated wĩgiĩ ũhoro wa negative claims about European Union. Exaggerate nĩ kuongerera cumbĩ. Kũrĩ mwaka wa 2004 rĩ nĩguo atuĩkire MP kũrĩa kwao, no nĩ acokire agĩbutwo wĩra ũrĩa ahetwo arĩ thĩinĩ wa shadow cabinet nĩ ũndũ wa maheni igũrũ rĩgiĩ extramarital affairs. Nĩ mũndũ wa hiki. Endete hiki mũno. Rĩu ahenania rĩ kũrĩa nĩ Ngeretha rĩ tũroragwo ma kaũndũ kaigano nĩ kaũndũ kanini tu tũrĩa wĩkaga nĩ kaiganu weherio wa ũtongoria-inĩ. Ona ũngĩhũrwo mbica handũ Iwa nuona ati kama uni kugerete bypass na marige kuya kanyama kama moto wale muciĩ hakorwo rĩu hau thaheka hiki gekũhĩtũkaga kanyithanio nawe ũguo ndũngĩthurwo ona handũ ha bypass rĩ tereke tũhũthĩre Koinange Street bas na gũthiaga rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ anduka hau na nĩ he betũrũ hau rĩngĩ nĩ watonya kũnyua mbica koywo nĩ ũguo nĩ wathira kaũndũ ta kau tu kũrĩa rũraya nĩ kaiganu kamũrĩkagwo reke ngwĩre. Rĩu he mũndũ mũraugire we now need a prime minister who will restore dignity and self-respect to the country and its governance. Gĩtigĩtigĩtikĩ oro ũguo mũndũ gwĩtwo Kamau mũndũ gũtuĩka prime minister wa Ngeretha ti kaũndũ kanini ti kaũndũ atĩ ũngiuga atĩ gagũthakathakĩrwo ũyũ nĩ mũndũ ũthiaga gũikara na atongoria arĩa angĩ anene gũkũ bũrũri-inĩ kana thĩ yothe. Kaũndũ kau kangĩ gake rĩ nĩ atĩ ahikirie mũtumia wake wa mbere mathomaga nake na amũhikirie mami wa atekwenda. Despite her mother's misgivings. Nyina wa mũirĩtu ndenda mũirĩtu wake ahikio nĩ ũyũ nĩ onete nĩ maikaranirie matikaraniri mũno nĩ onete ũyũ nĩ wa aciari ndukanathake karũgĩtwo ka mũciari ati ngo mũciari oigue aika gwĩtagwo gũika mũciari kwĩra ati ũrahika kũ ng'ania mwega bwa mũciari nĩ mũru mũno nĩ mwega no ndwagire gũkarania nĩ makoragwo moĩ nĩ mamenyaga ũcio karũga mũciari aika kaũndũ ige no mũndũ ũngĩ ũragire rĩu Ngeretha nĩ gũkĩgĩa na prime minister mwerũ. Haya tuthiĩ page 4 and 5 nĩ siasa haya wa mbere ndakwĩra ngathĩti ĩra nĩ irandĩkĩte atĩ Raila Odinga no gũkĩo ndũ eherere gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩa araigaga atĩ ũhoro wa IEBC kwandĩka ndĩgetĩkĩria register ya ibuku kana register ĩrĩa ũranyita na guoko. No rĩu nĩ araugire kũrĩa Kĩrĩnyaga ti guoya meherere kĩrĩa marekire nĩ mũkana mararutagĩra IEBC ĩrute wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na Raila Odinga wa Azimio akĩaria wa Nguru International Stadium not just stadium wa Nguru International Stadium nĩ araugire arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ makagĩa makĩria ma 70% ya kura tondũ thaa ici Azimio ĩrũgamĩire 64% harĩ andũ 10 Kenya andũ 6 me Azimio nĩguo aroigire. Haya na araiga meta yarĩ kĩrĩa kĩratũmĩte aigane makong'athĩria gĩthurano rĩ irarĩ gũkĩria IEBC tige gũkoma IEBC tigire nĩ yatũhe kana itwathĩrĩrie nĩgatũhe gĩthurano kĩna ũma na waragania. Nĩ maraugire atĩrĩrĩ nĩ marona nĩguo
utoro wa iguru indo cina goro na maingira undu wa mbere uria mageka ni gwetha kihonia gia gutura kia bei ya indo ici tuguraga karuka ga ugithi page 5 re karuka ga kana hedo no wari hau ndikorekete ntungegweta aria marari hamwe na Raila kuria Kirinyaga ndu amuna bica ine ona athuri athuri me hau maya ni athuria dikani kiama kani athuria a Kenya Kikuyu Council of Elders kuria maramatuire atongoria ndu ona maikaretio the hau makiheo uhoro atina Raila ri ni arahirwo muthigi na muthigi riu watongoria no waigwa na 64% Mubunge wa no nio marauga na ngathĩti ikandĩka Mubunge wa Suna East Junet Mohammed ararĩ kuo Minister wa tene wa maĩ Sisiri Kariuki ararĩ kuo niguo PS wa Internal Security etagwo Dr. Karanja Kivisho ararĩ kuo Mubunge wa Kwamũrwo Maina Kamanda ararĩ kuo Senator wa Kirinyaga gwĩtwo Charles Kibiro no ararũgama gĩtĩ kĩa governor na Jubilee ararĩ kuo Kibiro nena karwĩmbo kega kana kĩrĩa Kibiro Charles Kibiro ngagũtũmĩra ũkaigue Mubunge wa Mwea Kabinga wa Thayũ Deputy Governor wa Kirinyaga etagwo Peter Ndambĩri Deputy Governor wa Nyeri Caroline Karugu na Mubunge wa Kieni kanini kega page 5 Ruto arauga atiri Raila ri niko narona taka hotwo nikio ararĩtio uguo ararĩtio horo ithurano andu aya maazimio Njoroge ri nio moigaga kuhuthike register electronic tuthire mutabo 2017 nio maigaga utikahuthike register manual kuhuthirwo register ya mtandao Ruto aroria mwacenjirie ri mwagarurukire ri githe tigo sense mura sense defeat niko na murona tukamugutha nikio murajia kwaria uguo na aramwirire atiriri Ruto areria Raila atiriri ikoro ndukwenda gukarugama githurano ri to nginya ukorwo hati nigetha githurano gitafanio we can go ahead with the elections with or without you araragia ekundu kutagwo Marsabit Kenya's second largest county magithii na mbere na campaign ciao timu yo ya Kenya Kwanza leka turore nao marari nao tiaro marari nao mundu gwitwo Ruto araimagaritio ni mundu gwitwo Mubunge wa Garissa town gwitwo Aden Duale uria reire andu acio Marsabit mathure atongoria aria mangiota kurumirira kana kurugamirira ihoto cia mwena ucio ni araumagaritio ni Mubunge wa Kiharu Dede Nyoro no ucio ungi uramumagaritie ni Tharaka Nithi Senator Kithure Kindiki ucio ungi ni speaker wa bunge ya bũrũri ararĩ Laikipia ni mararĩ Laikipia na mundu gwitwo na Rigathi mararĩ kũrĩ mwena wa Laikipia ni tuthie page 7 na cukuru cia private ni iretekerire ndia kwĩrire kwĩna wĩra mwega horoka page 7 ni maretekerire gwaka cukuru cia junior andu private junior high school na Kenya cukuru nyingĩ cia private ni cukuru 10,000 no ngirinya tu no cio members cia kiama kiretwo Kenya Private Schools Association itago KEPSHA riu ni maraugire atiriri tondu ni maheo assurance ni thirikari ati ni kamatumira ciana no ni ho maretereire uheo assurance ati ni ugatumira ciana cia junior thirikari ndegakeo ciothe muna wayo nayo ni wakire cukuru ya ciana riu ni marerirwo ni tukamugaira ciana cia junior riu ni maraugire ni megwaka cukuru undu ucio ungi ni maraugire ni maracure thirikari nao thirikari mane ciana nao ma build and equip more schools build and equip make irathi kana make thukuru mathukuru ma junior na macuko macikirĩrĩra irabatarania gukinyaniria githomo tondu kirathi gĩgetheri gĩtingĩteithĩka no nginya ikorwo na indo ingĩ ciku thĩinĩ ni tondu ciana iria cigũkorwo igĩthi na ciana nyingĩ Njoroge ciana milioni 5 nicio irathiĩ junior 5 million we ciana nyingĩ muno itigũkorwo grade 7 8 and 9 5 million ni nyingĩ riu thirikari ni ĩgũkorwo ĩkĩheana mũtaratara ũcio wa ũrĩa transition tondu kwina transition kuria mathomo-inĩ no andu a private ni mweka wega ni gwĩtĩkĩra gwaka irathi riu akĩrĩ ũgũthi bengi unayo mbia niguo ni hau kĩanda ndona okĩrĩa ati ciana nĩ ũgatũmĩrwo wakĩte irathi wĩ sawa na sikukorwo no gitiri na environment ya thukuru nĩ ũgũtonga nĩ mekũhota private ri private nĩ mayo gwĩbanga private mebangaga Njorogere kengwĩre cukuru cia private cia mũingĩ no cio ciarehire gathĩna hanini no nigeretie NGCDF nigerangetie kidogo ngithio orore thukuru nyingĩ nĩ ũkora nĩ kũgerangĩtio nyonaga tarĩ rangi ũhakagwo tu mabati makũrũ ona ngono irathi imwe ni okaga nginya gwĩkĩrĩtwo tairo na mũno ri
ruona going forward ri ndari kana he mundu twari nake hakenjira atiri going forward ri ruto irathi guthondeka runginya quality ya githomo ethi na iguru na go ci equip na ko motivate mwalimu mwalimu ni wa bata mwana ni wa bata muciari ni wa bata na muciari ni wa kuruta na bata na ruhe na stakeholders yogeta sponsor ne thikuru sponsor to ne makanitha na ru thirikari na ithuĩ twathomeire cukuru ciore ne tucokagia maitho na thutha alumni ne tucokaga kuria twathomeire kurora uria taruĩrĩga rĩthĩ mbĩgwa primary andu kahenanie na kamera kurorete ũguo ndingĩthiĩ tondu ngorwo ni political okutuĩka nĩ yokarenda kũrũgama kĩũndũ kĩu nĩ gĩkwenda gĩthire nini thia ngemo primary kũhĩtũkĩra nĩ tondũ ndĩ harĩ kawĩra ndutaga kũ kwa BOM. So you have interest there? Asha. No gũcokia guoko. Gũcokia guoko. Andũ acio nĩo magũthomithirie. Ndĩ na interest whatsoever. At least for now. Kana in the near future. Ingĩhota kwarĩrĩria mĩaka 5 ĩgũka. No rĩu no hote kuga ũmũthĩ na rũciũ ndĩ na interest. Haya sawa nĩ ngũmaikĩria kĩndũ. Haya hau kĩenda nĩkĩ kai kũrenda kũnyitana kwa ndeti. Wavinya ndeti rĩ kora twĩka heka mũgũnda kĩrĩa atĩa. Wavinya hĩndĩ arĩ mũmbunge wa Kathiani. Na rĩu mũmbunge rĩ ni andu aikaria kundu gwitagwo Mavoko Kathiani na EPZ ri marauga ati Machakos gubernatorial candidate wa Vinya Ndeti wa Wiper nio ire mbeca ciao in a fraudulent land deal in 2008 ile yari mũmbunge wa Kathiani wa Vinya niguo ndage kuonaga wikiria ati ekire ogwo wa Vinya Ndeti agithie kuria Mavoko kuu Kathiani kwao agithie akira andu atiriri thondekai kia mai nĩ ngũmwenderia mũgũnda akimera mathondeke kĩama kĩretwo Wande Land Scheme agĩcoka akĩra ame o mũndũ arĩhe ngiri 20 aheo Ballot ya 25 by 100 ikauga nigacekeha muno nigacekeha nĩ karũrĩmĩ ona nĩmekĩrire ona nyitana imũrĩ mũndũ agathika 50 by 50 anyway nĩ karũbanju marutio mũndũ ciringi ngiri 20 magaĩrwo mũgũnda o mũndũ ũgũndauga 25 by 100 andũ magĩkĩruta mbeca njoroge andũ magĩkĩruta mbeca na nĩ marona mũgũnda wa Vinya atie gũcoka Thaitonga ciretwo cia Mavoko handũ agaire andũ a mũgũnda ũrĩa rĩ akĩuna itonga iretwo Mavoko Business Park aya makĩaga gĩthaka kĩao rĩu no ayorona mararĩ kũrĩa Mũrorongo gwĩka maandamano makiuga wa Vinya Ndeti nĩ akuire mbia ciao marutite mũndũ ngiri 2020 na icio nĩ kũnyitia nĩ na mũthiori ĩno na marutaga tũnini nginya igĩkinya 20 ta rĩu ũmwe wa ũretwo Joyce arauga akombire mũrũ wa nyina ngiri 30 agĩcoka agĩkomba arata angĩ ake ngiri 40 tucoka ngiri 72 tondũ ndake ya kanena nene rĩu wa Vinya Ndeti arauga atĩrĩrĩ nĩ aramenya nũ ũraruta wĩra ũcio naguo nĩ kũhũrwo arahũrwo na arauga ati kambini yo ya kumuhurera kuone Inzio Kawaita uria maracindana nake no ramuhurithia na arauga ati Waita is panicking ana paniki haya ndirona undu ngi weno no ntuthi page 9 kana page 8 hanini yes page 8 hanini ri andu kuratuika atiriri kiria citabatia duka cia kwendia perfume nicingite muno Nairobi atio wehugura ri urakora na tureto twa refill nĩ kuga atiriri ukago mundu wa nduka tone kota kugura inene ri no andu mundu wa kawaida ringi ni aremwo ni kuguraga iyo igicuba kinene ri akaithimirwo kanini nginya ga ciringi 100 tondu perfume original perfume iyo ya cuba yendagio ciringi 20,000 iria iraithi ni 20,000 yes na nĩ tondu wa mundu toy perfume niki ihũthĩkaga nĩ manungi wega mundu akagura magi ngiri 20 anunge wega rĩu tondu wa gukorwo mena goro rĩ rĩu nĩ tũrathimwo twaigana gathimirwo na gacuba kanini ta ndawa negusagio ndona ũrĩa ragucio hau negusagio na cindano ũgekĩrwo gatatĩri ũgathimirwo kũringana na mbia ciaku na kuringana na muruki kana mutarariko ũrĩa wa gũkenia muruki nĩ kĩndũ kĩũru mutarariko ũrĩa wa gũkenia rĩ nĩguo gwĩkĩrĩrwo kũratuĩka a Kenya aingĩ ndĩ ũmwe wao tũtiũĩ tofauti ya perfume na cologne icio nĩ indo igĩrĩ tofauti nĩ gũcimenya perfume na cologne yagĩũkorwo njiguaga nĩ ya mũndũrũme ndaiguaga cologne a man wears cologne a woman wears perfume ndirĩ sure no kuga ndiũĩ mũndũ gĩkorwo no ndũ contrary rĩ
no nyende anjire riu ni ciragĩũka mũno ciumaga kũrĩa rũraya tondũ cina customers gũkũ Nairobi mũndũ akagũra kĩndũ kĩa ngiri 20 anunge wega maracini mau yes ngiri 20 ona ukiri cia ngiri magana limited editions ũguo gũkũ kũrĩ taru no na andũ ta Beyonce makĩrĩ kĩrĩa ciao line ciao na Calvin Klein now ũguo twĩna thĩna wa mũndũ akagũra manungi ma ngiri 20 yes anunge wega yes nigetha erwo why you worried erwo nĩ aranunga wega kana nĩ kũigua confident we mwenyewe is a choice, is a personal choice. No ningĩ no iritetie andũ arĩa angĩ mũndũ ahĩndĩ weka ũndũ ũkenia everyone I think so ni we ni urakena nĩ tondũ tene tũiga atĩ mũirĩtu nĩ ekĩra nguo nguhĩ according to who kana no na ũrĩa tũrotaga mũndũ atĩ we nĩ eka rĩ according to who niĩ ndatigire rũndi orotaga niĩ tigo ndakwĩra rĩu no cio rekĩra perfume ĩrĩa kwenda na nĩgwe ti kwĩhumbo you wear no kwĩragwo I have worn a perfume nĩ kwĩyũria ndĩreyũria tu ũrĩa mũndũ angĩruta ciringi 20,000 agũre perfume agũre kĩndũ gĩa gũtũma anunge nice smell nice nĩguo harero yes acoka arute 50,000 cia njuĩrĩ yes njuĩrĩ ni mwĩrĩ wake mũndũ athiĩ njũũ areka kĩrĩa kĩramũkenia areka ũndũ ũrĩa ũramũkenia na ona korwo no kwenjwo rĩ reke korwo nĩ decision yake na maũndũ make na niwe tũmũrekererie ke ũrĩa kwenda na mwĩrĩ wake na ũndũ ũrĩa ũramũkenia Njoroge nĩ 50 nĩ ng'ombe gwitũ hatirĩ thĩna no akwĩra ndarĩ ng'ombe yakorwo nayo yakorwo nayo yakorwo nginya ng'ombe nĩ agũrĩte naye kama ũndũ make rĩu nĩkĩo areka ũguo arabu rĩ he ũndũ ndona mwega he mũtumia ũretwo hau he mbica ĩna kĩmenyithia gĩa KU aretwo Christina Wambui Pratt nĩ akũheo doctorate nĩ KU no ũcio eretwo has nominated Mrs. Christina Wambui Pratt for conferment of degree of Doctor of Human Letters ĩtagwo honoris causa ĩno nĩ university nene Kenyatta goro ugo no kihego ihego andũ arĩa mekĩte maũndũ ma ũkũria wa mũingĩ atĩ wamwĩta Christina Wambui Pratt yes nĩkĩndũ natandĩra no tũramenya ta ngũmũmenya no menye nĩ arĩa heo ĩngĩ nene mũno nĩ Jimmy Carter president wa US kũrĩa America nĩ daughter ya first president of the Republic of Kenya Mzee Jomo Kenyatta and a sister to the sitting president, the fourth president of the Republic and commander. Nĩ kĩkĩra tũmaheo nĩ ũndũ wa kũhũrana na rĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ nginya andũ arĩa makoragwo na mathĩna nginya mentally handicapped in Kenya maũndũ maingĩ mũno ekĩte ndũhearwo ũguo by the way mũno ateithĩtie andũ mũno ahoreire mũno had dedication to serve people living with disability ucio nĩ arĩ gĩkundi kĩrutaga wĩra ũcio na gũteona na Thika School for the Blind Kenya Society for the Blind mentally handicapped kũu guothe nĩ ateithagia na ũndũ ũngĩ ndona nĩ arĩ ngerenwa ingĩ anaheo tondũ nĩ ahetwo ĩho ĩtagwo EBS EBS ni Elder of the Order of the Burning Spear. EBS. Iyo ege ni CBS. Chief of the Order of the Burning Spear. Good. Itimo rirare boka. Itimo rina mwaki. Haya tatu pejina ni ruha ningi ne he kunyitana kidogo no ti ha maundu maigoti ne ndiendaga no aririkana haya nona haha 2019 ati WHO ri ni ikoretwo igika recommendations to the United Nations metikire guthomithia kwira andu atiriri ati on the scope of control of cannabis and cannabis related substances icio ni fagi tondu kuratika atiriri a new trial of cannabis based drug ireto Sativex ni irateithĩrĩria the most aggressive form of brain tumor nwanyita ati vagire dawa yo ithondeketwo ni vagire ireto Savitex ri muda ikorwo na tumor iremete guthondekeka ri ati
ino ina bangire ni rathie ga shrink ikanyihanyihia deadly brain tumors ikahura thina ucio no ni turero haina ma side effect fatigue headache vomiting na nausea turekie gatheti yo hau tondu ino gitwa Kūmuramura ndeka ithatu ina ngano igere tu cina kuria the standard ni turagicokereria na thutha kaire gatari kuraya